Mieri iri thutha wa bururi wa DR Congo gucaka ikuũ cia andũ 200 kumana na ituĩka kware-inĩ cia kwenjwo mahiga ma goro itũra-inĩ rĩa Rubaya. Mutino ũngĩ wa ituĩka nĩ ũhanĩkĩte itũra-inĩ rĩrĩ na kũraga andũ angĩ 200 hamwe nao ciana 70. Kware-inĩ ĩno ya Rubaya nĩkuo kwenjagwo mahiga ma goro marĩa mahũthĩkaga gũthondeka thimũ, kompyuta, macini cia ndege na indo ingĩ. Thĩinĩ wa thĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mahiga maya kiumaga gũkũ Rubaya bũrũri-inĩ wa Congo. Ituĩka rĩa ihinda rĩrĩ riumanĩte na mbura nene ĩrĩa irathiĩ na mbere kura mabũrũri-inĩ matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Gĩkundi kĩa uregani kĩa M23 nĩkĩo gĩathanaga gĩtarũ-inĩ kĩu kĩa Rubaya na kĩraugĩte no andũ 5 tu marakuĩte kumana na ituĩka rĩu nginya rĩrĩa maabitha a thirikari marekinyiria mwena ũcio. Gĩkundi kĩu kĩa M23 kĩahiũkirie gĩtarũ kĩu mwaka-inĩ wa 2024 thutha wa kũhota mbirarũ cia thirikari na mĩtino ya mahinda kwa mahinda ĩthiĩte na mbere kwĩyumĩria mwena ũcio. Kũringana na nyũmba ya mohoro ya kĩmabũrũri ya Reuters, kware cia Rubaya nĩ imwe iria thirikari ya Congo yekanĩrĩire ngirimiti kũineana kũrĩ thirikari ya Amerika ĩrĩa ĩragacĩrithia thayũ bũrũri-inĩ ũcio. Kware icio cia Rubaya nĩ ciahingĩtwo kwa ihinda kũrũmĩrĩra ituĩka rĩa Januari, ĩndĩ mũingĩ ũgĩcoka kuo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainam.